Riu umuthi ira ndiramwirire by the umuthi ntura introduce file tugachambua maundu make. Ta riu rucio tuguchambua Ken wa kuraya na kuma ore mainstream media athire ku. Riu umuthi turahingura file ya Karangu wa Muraya. Ni mwe Karash Murash. Karangu wa Muraya aria matoi, he has a very funny history. Like gastori leo gitaririo no theke nginya othire. He is the fifth born in a family of 10. Karangu ni athomire na ni endaga muno mani ahituke, yani apite class 8. Ni agithomire na gikinya form 1. No form 1 ndigwiciria ni akinya form 2. Agithi MJ acokire cukuru form 3. Akiona riu no aingirire form 3 tondu kuu nikuo kwina andu aria makiri arika. Karash ri kuingira Nairobi ri aingia Kayole na ndĩrenda ndĩmuonie a journey of persistence. Karash akiingira Kayole etaka Karangu wa Mutura. Karangu akiihuria mbeca na akenda kafungua cosmetic shop kuria kwa Mathioya. O riri rahara ri iyo nake mutumia ni akoretwo na kamdem akona riu mani ri na ndina kawira ri ndi tohikani. Kuringana na rugano rwa Karangu rauga ati kanitha yao system ya kurino ni ndoi ni kuroterwo no ndioi how it works. Ndu aheagwo marua permit mari no nginya masainwo kairetu wa gwetikira gasaine gagasaini ciro kia ba nie ciro kia ba ni ndetikira gukuoya we Karash wita tuthi twamukirwo ni andu atongoria a kanitha matwitikira tutwike kindu kimwe. Subscribe to Holy J. Holy J TV, are you holy? Umuthi riu ira ndiramwirire by the umuthi ntura introduce file na file turihingura file ya mundu tugachambua maundu make. Ta riu rucio tuguchambua Ken wa kuraya na kuma ore mainstream media athire ku na niki akoretwo agika. Riu umuthi turahingura file ya Karangu wa Muraya. Ni mwe Karash Murash kana Mr Wonderful kana the Turban Guy. Ati kana Turban Guy. Icio nicio nicknames ciake iria athondekeirwo ni andu guku. Turban Guy, Karash Murash, kana Mbabas of Kiresh. Karangu wa Muraya aria matoi, he has a very funny history. Like gastori leo gitaririo no theke nginya othire. Gastori ugeo ogitheka othire. First of all, the guy was born in Mathioya, Kagio-ini, Murang'a. Akona rikane birthday yake ikoragwo January, ekaga birthday ku akaheana mitu. Korea, he is the fifth born in a family of 10. Na last born ni Kagesh. Mwana Kagesh. Kagesh etago atia. Sitaki kumuita hiyo jina. By the way, Kagesh ni aruta wira mwega muno, ni endagia mathufuria na mananstick akenderia andu maundu ta macio ni ndimuona agiposti. Karangu ni athomire na ni endaga muno mani ahituke, yani apite class 8. Being the fifth born manzi hakuna donate mundu ungi hitukite class 8. Kogo ni endaga muno, mimi ndio hapa katikati man, gaide ithia hituke na ari thie form 1. Na ari thie form 1 ni agithomira na gikinya form 1. No form 1 ndigwiciria ni akinya form 2. Thina ri maundu mamwe tutitheka ati tondu nturenda ni undu it is the past now. Wa mutigeciria ndiratheka thina akinya form 2 akiona anga mbeca citiraigana. Kioneki giki yeko gya kuma kuingira secondary agariu ni gikinyanire ndakiingira form 1. Agithi MJ ni ang'ang'anire mani na arikie form 4. Agithi MJ acokire cukuru form 3. Akiona riu no aingirire form 3 tondu kuu nikuo kwina andu aria makiri arika. Akirogio form 2 akiro riu weri ni undu woguo wathire MJ. Na niguo ukinenehire tutige kuigana ciana ici ni ukumahunjiria muno kabaya muhanaine.
na agĩthoma na akĩgĩa D+. Karash Murash. Koguo Karash nĩ athomire. Karash no atuĩke MP. Akĩrĩte ya Joho. Joho akĩgĩire D-. Karash agĩire D+. Ona tathiĩte gũthoma form 2. And I think the story, by the story ya Karangũ amĩigua manze, it is a story that shows a lot of persistence kuma a high school. A lot of persistence na kwenda gũkinyĩra kĩndũ kĩrĩa ũrenda mani. Karangũ agĩkĩgĩa D+. Agĩa D+ rĩ, akĩona rĩu niĩ rĩ, tondũ ndikĩrĩ na ũhoti rĩu wa gũthiĩ this. Niĩ ndirĩ na ũhoti past this. Na rĩu tondũ nda achieve many, na rĩ ndakinya form 4. Reke ngethe ũndũ ũngĩ Nairobi. Akiona mzai wake nĩ amũrĩhĩra rent ya mĩeri 2. Karash rĩ. Kũingĩra Nairobi rĩ. Aingia Kayole. Kayombo Tole. Akĩingĩra kũrĩa agĩtuĩka Karash wa Mtush. Karangũ wa Mũtura. Karangũ akĩendia mũtura. Nataka niwapatie history ya Karangũ ndio. There is a point I'm driving to, by the way. Na no nĩ fairo itu ya ũmũthĩ. Ũyũ nĩwe mũndũ tũgũkorwo tukĩrora turarora mũthenya wa ũmũthĩ fairo-inĩ ya ũmũthĩ. Na ndĩrenda ndĩmuonie a journey of persistence and hard work. Na kũmenya kĩrĩa ũrenda mani. Karash akĩingĩra Kayole. Eta Karangũ wa Mũtura. Akĩendia mũtura, agĩtũndĩra mũtura, agĩsavaga mbeca. Akĩona reke ngacaine gĩcagi ngahingũre ka cosmetic. Ni njihũria hiki. Ndĩ customer cosmetic nĩ ya hiki. Ni njihũria hiki. Rĩu Karangũ akĩihũria mbeca. Na akaenda kafungua cosmetic shop kũrĩa kwao Mathioya. Cosmetic shop na akĩendia. Harĩa itoĩ rĩu kana hakinyire handũ akĩanjia kũheana tondũ nduka yathire ũguo ĩkĩhara. O rĩrĩ rahara rĩ, ĩyo nake mũtumia. Nĩ akoretwo na kamdem. Akona rĩu mani rĩ. Na ndina kawĩra rĩ. Nĩ tũhikanie. Nĩ rĩu tũnjethe mũndũ. Nĩ rĩu tũnjake mũciĩ rĩu. 2010. Yari 27. But now there's a very funny story about how akorino mekaga. Na niĩ ndĩrenda agĩkorwo hena mũndũ mũkorino haha njĩre. Agĩkorwo hena mũndũ mũkorino haha njĩre agĩkorwo ũũ nĩguo gũthiaga. Kũringana na rũgano rwa Karangũ arauga atĩ kanitha yao system ya korino nĩ ndoĩ nĩ kũroterwo no ndiũĩ how it works. Ndiũĩ how it works. Karangũ augire atĩ kũu mũndũ aheagwo marua permit, marriage permit kana nĩ ukaheo permit, search permit nĩ rĩu marua rĩu wĩnamo rĩu no wethe mũndũ. Rĩu no thiĩ he kairĩtu na marua macio no nginya masainwo. Kairĩtu gagwĩtĩkĩra gagasaini hau nĩ niĩ Jerry kana Shiro Kĩamba, niĩ Shiro Kĩamba nĩ ndetĩkĩra gũkuoya we Karash wĩta tuthi twamũkĩrwo nĩ andũ atongoria a kanitha matwĩtĩkĩra tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Can that happen right now? Atĩ nĩgetha etĩkĩrwo no nginya like ndio muoe no nginya agere kanitha-inĩ, no nginya etĩkĩrwo nĩ athuri a kanitha. Can that happen right now? Rĩu Karangũ rĩ agĩthiĩ akĩoya marũa na akachukua leta na Shiro Kĩamba. We niĩ ndiramaanisha Shiro Kĩamba akĩrekĩra trend. I don't mean that. Ndirenda ndĩkore kũndũ. So thaa icio nĩ mwaka ũrĩkũ? Tũrĩ hau 2010-inĩ. Karash akiona rĩu akĩrehe mũndũ wa mbere. Karash ndũĩ rĩu ngoro ĩrĩa ya mũthiguiti, ngoro ĩrĩa ya biscuit. Akĩrehe mũndũ ũtarĩ mũkũrino. Kanitha yonire tarĩ mũgiro. This cannot happen. Unatuletea aje mtu ambaye yako na nywele wazi? Na nĩ ũĩ ithuĩ tũciaragwo twĩna kĩremba.
na riu uyu niwe first love wa Karash. Oi, first love wa Karash akirwo you are not accepted in the church. Koguo ndungituika mutumia wa Karash Murash. Koguo the shaja step outside. Othie no thie fiu. Karango riu egugikatia na ena kio mutwe na ndegikiruta. Ithetie ingire weru ringi. Na hau niho onire Triza agigitikirwo to ni mukurino and things went na mambo ikakuwa wakafanya harusi 2011. That 2011 ndo kwa kanisa, uhiki wa kanitha. Ni mwaka gani hiyo alipata someone else na akapata depression sana. There was a time between 2011 and 2014 Karash something, na I think niyo time to after amefanya harusi. After tu amefanya harusi akapata kamdingi, akapata kadem kengine. Ni reu katarega mukurino akiona reu gakari tiwe gajihuria tumikurino gwakwa. Kibahati mbaya no tutikiwa ni bahati mbaya, naweza kuwa bahati mbaya ama mzuri. Nimefago ya Ngai akigia mwana outside marriage. Uhoro wa trendire na njira njuru na njira nene muno, na akapata depression. Hideo ni ajitie kuina wa. This is a story of persistence and man kujituma na kungangana na journey of struggles. Yenye inaonyesha manze nothing comes on a silver platter. Utiro do kagaraithi meni ni ukiro thimboka na witume. Karago agekinya hado akiruta rwimbo rwa BBI na go support handshake. And that was the breakthrough. How niho aumire iri mara ikire serious riu out serious todo ado mamuke meire kiriu. Ado mamuke meire kiriu. That was the time alipashwa ile serious na Karago akiamua riu reke nyingire riu gucagithia. Wacha sasa nianze kufanya, let me now do the Lord's work. Reke ndute wira wa Ngai riu. Tondu riu na ni acagithitie, na one of the worst things zenye amekuwa akipata kwa hii industry ni there was a time ni atorete ciana ciganona Korea India, na unfortunately cigakua, na ameambiwa manze he is a devil worshipper. That is one of the things zenye manze pia ye anaweza sema oyo ni ndoria muru fio dana experience kwiro online, because unganganite gucagithia mundu athie India. You know the struggle mani mundu aigira online ugikona mundu ragutumira ona 10 tiga igana 10 bob uhurite weru kiriu uheanite story cia jaba ku kiriu, but ne otete gucagithiria andu kumatwara India na ciana ithatu cigikua akirwo mani wewe devil worshipper. And that is one of the worst things zimemfanyikia. Na riu expose ya tugikaga pia ni one of those things na gwiciria uhoro wa exposes wajirie tene bado exposes cia mishango yo tondu ni gukoretwo nacio tutingiuga gutikoretwo nacio. Kumekuwa hizo exposes hizo mamichango kuanzia mimi nimezipata ni ndecikorete guku expose icio. Unakuta allegedly hena mundu racagithirio milioni no arathi thibitari na 300,000 wakorwo ciuria 700 ciko. So Karango says that he is innocent of that, and that even kuekelewa na that is one of those things area aigwete njuru muno online kumhusu. Na up to date dari atiga gwika wega ni akiri andu manyumba. He has done great things for the industry. He has been the brand ambassador. I think Karago ni akoretwo na kambuni iria nyingi muno as a brand ambassador. The guy is doing well. Koguo eno ifati gukorwo a lesson kuriwe ati angikorwo kwanza rekejerire kwanza andu wa content, mundu wothe urenda kuigira content, be ready for anything. Andu ayo urariria ndoi ni urariria waigirira video haria ndoi igukinyira u ndoi reaction ciao, you don't know what they are going to say, so be prepared.
Be ready. Be ready. Ndio usijikute pia wewe umeingia kwa depression na sijui nini. Ati sijui wewe umepashwa online sijui agadudu. There has to be a bad day in office. Akukosagi siku mbaya kwa ofisi. Na Karango kama aliweza kuovercome manze hiyo time. Unaona imagine for orimugima. Wewe kemeate ni undu ni waruta rwimbo rwa gusupport BBI na handshake. Alafu wewe as a content creator unaambiwa kubuff moja pale hivyo comment unasema I want to quit my career.